Hatari gaja mwirori wa Kameme TV riria kuigwa mugambo ucio akimenya nima ucio ni Njuguna Wanga kigira thini wa tafarira ya Ng'undu na ikoro mucie wa Kameme TV muthenya wa umuthi ngenda kwanjia na uhoreru o ta mutugo na kiuria giakwa gia kiumia giki ngakuria inywe muri anini mahuthagira ki kugemia mucie kwanyu kana ni thingo kana ni hari iguru kana ni gukuthi kwina maundu maingi muno ciakwa na odi kwira no ni kiuria giakwa kia muthenya wa umuthi muri anini ona kana augo muigana mugemagia micie yanyu na kidumira icokio riaku kugera namba 2182 kana Kameme TV Kenya Facebook Kameme TV Kenya mwana wa Twitter ona ningi thini wa Njuguna Wanga unginyandikira no gukena na ni gukorwo ngigerera maundu macio mothe na kumana na kiuria kiu kio muthi ni ngwenda kurongeje na riboti ira tuharirite na njira njega igie uthondeki kana ugemio wa nyumba na wa kiriu kugerera wallpapers wirore riboti ihaha. Dereti ya Ng'undu na wikaro ndiri ya thata kana kuhoma ari gukurehera riboti nginyaniru ugi mwethe na ningi ciegi uri uratherema umuthi tukimurika teknoloji ya kugemia micie na wallpaper handũ-inĩ ha rangi toria tumenyerete ki mutugo. Tukaria na nyarari kinyanĩire kiro iria ciothe ciagĩrĩire na hatari gute mathaa tukenda kumenya witagwo atia na wikaga atia wa maitu. Hari twendetagwo Esther. Gũkũ tũrĩ nĩ Robert Hatchings wallpapers. Robert Hatching twĩkaga interior decor. Interior decor nĩ gwĩkĩrĩra andũ wallpaper, twendagia wallpaper na to kwendia tu nĩ tuthiaga na customer na tukamwĩkĩrĩra nyũmba-inĩ yake. Ici wallpaper wa weta na wakenera ni ndu wa shushu na maitu aria mahete wira wa kumatha githomo giki. Wallpaper ni tuge o ugo waigwe gitwo wallpaper ni karatathi no literally ni karatathi ga kugemia nyumba. Ni karatathi karitwo gukira normal karatathi ka normal na gokaga na different sizes, different shapes na different quality. Wikuigira bushiri no uri nyama ya ng'ombe buri ona kana nguku kuringana na wendi waku. Thoko ya wallpaper nayo itari atia kuringana na kiria ingienda. Thĩinĩ wa industry no ya wallpaper ri hihi no nyonie mwiroreri nigetha hote kumenya ni kuri gaka kanini urona gaka ni karoretwo up 5 meters na ni kuri no nene ino ni ya 10 meters na ni kuri no nene pio ino ni ya 0.5 ikarorwo into 10 meters. Icio nicio size iria twina nacio. Gaka kanini to guorona ni gakugemia ruthingo-ini. No utware kundu ta kitchen kana mundu wina plain wekirita wallpaper ya plain ri ni acokaga agekira gaka ta gakugemia kana kitchen andu aingi matiendaga gwikira wallpaper kundu guothe ni undu wa mai koguo ni tuma adviceaga either mekire teno kana ta gaka gakugemia tu handu hanini. No riu ungirora ino ri ino niyo wallpaper ya nene ino niyo ikiragwo nyumba niyo kuona ni raran kuma ruthingo nginya thĩ. Ugemu uyu ni uri kindu twitaga texture na kimonimoni kuringana na muthondekere wa wallpaper ici. Wa maitu tukudie ugi uyu. Taruo no ngirora wallpaper teno ri ni ukuona that ni ronania ina mahua. Ni ugucemania na ingi wallpaper si designagwo kuringana na
na taste ya andu ni kuri wallpaper cia thibitari ciikiragwo thibitari ni kuri wallpaper cia room cia ciana ni kuri wallpaper cia kitchen ciukaga na different texture na different design taru ni ugukora wallpaper cia mahua na mahua macio ri me embodied mundu ahuti uguo no ahote kuona na ni ugukora ingi cia mahua matari embodied ni ugukora wallpaper ta ici cia ngari ni ugukora plain na ni ugukora ta ici cia room cia ciana na no ukore wallpaper igiria cia mahiga iria itucokagia na hau kabere hanini andu ara marenda nyumba ciao cihane ta mahiga makire na citia kirirwo plaster. Ngaigua na ngamenya ati wallpaper ici itikiragwo o uguo kiundutho ni kuri ugi na niki gikiragwo ha hau naho atia ngurani ya wallpaper igikirwo thibitari na kirafu ni riri wallpaper ya thibitari ri twambaga tukamenya thibitari ri irekirwo thibitari mwena uriku ni kuri thibitari mwena wa ciana na ni kuri thibitari mwena wa general wards na thibitari different places angikorwo ni wabici iria ci thibitari ri icio no ikirwo wallpaper iria cia stripes no ni tugeragia muno thibitari gwikira colors iria bit calm ta colors cia corporate like light blue greenish wallpaper ta icio ni ugo find that thibitari ri tutiendete muno ku recommend wallpaper cia 3D kana wallpaper very busy tondu anendu tu marathi thibitari na ni marenda akiria environment a bit calm environment no taru tugithie gwikira wallpaper kundu ta kirafu ri twendete muno gwikira 3Ds ni undu wa lighting na matawa maria mekiragwo kirafu nigetha hindi ria andu mara dance ku kirafu na makihavaga good time ri ni mekuona the effect ya 3D ri ni kuonekana wega matawa-ini. wa maitu ndukanogio ni nie muguri ona kuri kambuni ino aterebagwo atia nigetha gukinyaniria wendi wa ngoro yake uria twikaga taru customer oko ari taru ungicuthirithia hani uko na twina mafuku maingi muno na twina wallpaper nyingi muno twina wallpaper ta design almost ngiri imwe 1000 design koguo uria twambaga ku find out ni client taste yake ni iriku endete mahua kana arenda plain kana arenda iria cina either wood finish wambaga kwanza guthikiriria customer ukiaria nake ukamuria ciuria ukahota ku detect ni liking yake ni iriku wacoka wamenya ri ukamuria rumu yo turathie gwikira ri what else color ngiriku rumu-ini yo ndakai gukorwo ite ciake ni cia blue ucoke uthie mwikirire maybe an orange wallpaper koguo ntwamba kuria customer tukamuinterrogate hanini nigetha tumenye the color ya iria ingi nigetha tuhote gwika theme nigetha tuhote guthondeka a theme color thini wa nyumba yake tondu nyumba in interior decor ndwagiriru ni gwikira makiria marangi matatu koguo ni tugeragia ku ensure that ni iraingirana na korwo ni contrast ciretikirana muguri okaga na mabataro matiganite tondu ona gikuyu ni ithu tugaga ndiakagwo ta ya wakini aya mabataro mao magukinyanira na njira iriku muno mahigari tu advisaga customer no mekire room imwe ya kiria ya thini wa sitting room yao ri no mekire wall imwe wall iria nene na mahua maita maingi tu advisaga customer no mekire bedroom na ino ya ngari ri bado apart from gwekirwo gwa room-ini cia ciana ri taru kundu ta tungithie kundu mendagia ngari ri onayo no mekire wallpaper ino ya ngari koguo ni turoraga kuringana na nyumba ya client uri hana na ni tuthiaga visit gwa client nigetha tukahota kumu advice ino tondu ni ugukorwo na nyumba ingi ona mahua macio no mekirwo sitting room na makorwo mayo mathaka koguo first ni kuthie gwa client ukona uria nyumba yake hana na uria bangite na igana atia nigetha ukamenya kumwikirira muthemba uriku utheru na noguo wa keri kuma kuri Ngai ici igathambio atia mwana angihetia atarure wallpaper kana na mundu mugima no atarure wallpaper kimahitia kwe wallpaper citangihota kuthingo kiraka kiu tondu wallpaper cicio cina particular design taru ngirora wallpaper cia mahigari heno ndu cibangitwo mahiga macio magirwo ni kuingirana kana cia mahua koguo icio no turemwo ni gwika repair ya guthinga kiraka kiu no taru ungikora wallpaper cia plain ri icio mundu no ahote gwika ati na thinge kiraka kiu rangi ucokagiririo wa hunyuka amwe makauga ati wao wikaraga midi na midi
uturo wa wallpaper ici wigana atia? Wallpaper no guthambia ni raithi, woyaga kanyamu taga sponge, ukahaka normal soap, alafu ukakumutha hau nduga scrub, niko wipe, nitako wipe, no kanyamu kau kena thabuni. Uka wipe alafu ukoya kanyamu dry ga sponge, uka dry up. Fata wallpaper no ikare matuko maingĩ muno. Totaru wekirete wallpaper ruthingo-inĩ rwaku ri, no inini ona mĩaka 10. Eki manage wega. Kiria wagĩrĩirwo nĩ ku ensure 1, nduga scrub, 2, ndugeke frequent washing every iyo takuhio wiki urathambia ta kiria ndugathambia every other time. Na watu waguthambia ni kuhura tigo kumutha. Akombori matithuire ogemu na makoria mathama nyumba-inĩ cio ciao mathame nacio kana matige kuu. Tutiendaga ku promise customer undu uria tutangihota gwika. Koguo customer akigura angihitiorie kiuria ta kiu nitumwiraga wallpaper tumuheaga guarantee ya kuhota gukua wallpaper gucenjia athie nayo rumu ingi. Njitikiria nyoni mwiroreri ino niyo glue iria tutumagira. Glue ino ni water based. Tutumagira ino na tugacoka tukamix neno nigethe nyite. Kiria twikaga glue iyo ri igithie kurutwo ri tondu tutirenda guthukia ruthingo ruria rwa mwene nyumba ri ni ufindaga that wallpaper ni tarukangaga. Koguo niko tuteraga customer, tutendaga ku advise customer ati no athame nayo. But no uthie kuruta ruthingo rungi no kore paint iria yahakitwo no customer hote guthama nayo. But that is not a guarantee to heaga customer citu. Thutha wa macio mothe icio na tutire turaciamba cikiragwo atia thingo-inĩ citu. Installation ya wallpaper ti ndito tondu woyaga glue ino otoria gwirire ukamitumura ni yandikitwo instruction kurigana na wallpaper iria urathondeka. Taru glue ino emwe ri ni ikiraga wallpaper kuma 4 nginya 5 cia size ino iria nene iria ya ruthingo. Wallpaper no kiria wikaga ri woyaga ugekira mai ndo-ini mai mahehu ugakoroga ugacoka ugatukania na nenu ingi. Ino ni ya mai, ino ni ya guteithiriria inyite. Ugacoka wakoroga ri ugathondeka ka paste ta ucuru but a bit thick. Ugoka wallpaper yaku ri ni uguthimite ruthingo na ugatinia depending na size ya the wall area urathie kufit. Ukahaka glue yo wa mix, ukahaka wallpaper ine na ukahaka ruthingo. Ugacoka nituri kanyamu getagwo squeegee, ugasmoothen ga ku ensure that gutire bubbles ciatigwo nigetha wallpaper yo ndika bubble out with the time. Muthia wa maitu tuhe utaro waku kuria fatari a wallpaper. No nyende kwira mwiroreri atiriri ririkana tugire glue ino ni water based. Koguo uringenda ku advice mwiroreri ni ati ndagetigire gwikira wallpaper angikorwo na twana tunini kana angikorwo nyumba yo ni waraikara tondu wallpaper ndiri smell ndiri odor no wikirwo ona kana karuke ngegeku no wikirwo na murare ku. Koguo ni ngenda ku advice client matikaigwe mena thina ati angikorwo maikaraga nyumba yo na ni marenda gwikira wallpaper no mekire na marare ku no mekire wallpaper ona meku thiini tondu glue iria turatumira ni ya mai na ni ta mutu wa ngano koguo ndi na any effect. Muthikiriria na mwiroreri wa ndereti ya ng'undu na wikaro mucie wa Kameme TV yakwa Njuguna wa Ng'ang'a ni igemetio na wallpaper yaku riu niwe utue uria cira ukwenda ugi ni nguhete. Mwiroreri nima ni ngwiraga cia kugemio wa maitho no akiona ati kuhuthira maundu ma uriu no tugemie nyumba citu to nginya ihakwo rangi to nginya ikorwo igicoro maundu mwanya aca karatathi gakaigiro ikagema waigwa no wamboe kana kondu comore nyamu nduthi kuri urathi tuhumuke tugicokeria mangi maingi thiini wa ndereti ya ng'undu na ikaro.